kurehe uthii wa na mbere thiini wa gitaro kia Afrika irathiro o hamwe na gitaro kia Afrika kiriothe. Kwa hiyo tukusema kwamba kama tausi na wanyama wana undugu, sisi wanadamu tunatengana wapi? Hatuna pa kutengana. Sasa kutokana na ukweli huu, ushirikiano wetu si wa hiari bali ni wa lazima, kutokana na kanuni ya uwasili wa undugu ambao Mwenyezi Mungu ameuumba. Ushirika na ujirani, yote yanatufanya tuwe pamoja. Hili hatuna uwezo nalo la kubadilisha, hili la maumbile hili. Lililobaki, ama tupendane au tuchukiane, tuzungumze au tununiane, hatuwezi kukwepa kutokana na mafundo haya matatu tulioyaweka pamoja au tuliowekwa nayo pamoja, tegemeana. Hivyo hapana budi ila tupatane na tuelewane ili tuishi kwa pamoja kwa neema na furaha. Masamia ni yakorirwo agitugiria bururi wa Kenya na muno makiria mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kumana na kurugama na bururi wa Tanzania hindi ya gucakaya gikuo kia uria wari mutongoria wa bururi ucio niwe John Pombe Magufuli. Miongoni mwa viongozi wa mwanzo kabisa aliyenipigia simu kunifariji mara tu baada ya kusikia taarifa ya kifo cha aliyekuwa rais wetu mpendwa hayati Mheshimiwa Dr. Magufuli. Kama haikutosha, hakusita kukatisha ratiba yake na kuweza kufika yeye binafsi kushiriki nasi katika msiba wa kitaifa kule Dodoma. Siku ile alitufariji sana kwa maneno yake na salamu zake za buriani kutoka kwa wananchi wa Kenya. Hatutasahau pia kwa kitendo chake cha kutukumbusha umuhimu wa kuheshimu dini na imani za wengine. Negikaro gikuiyurirwo ni gikeno ndumiriri-ini ya Samia igicangamura habunge kuri ona speaker habunge cieri makioya kamweke kau kuhimbiria ruthiomi rwa Githweri. Ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara, kwa hiyo ni pale pale. Lakini siku hizi hata tausi wetu walioko Ikulu Tanzania wana ndugu zao Ikulu ya Nairobi. Elfu mbili ya tarehe Mei 3 mwaka 2021 kwa waheshimiwa maseneta. Hiyo basi nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Spika anavyoshindwa kutaja namba za miaka kwa Kiswahili. Icera ria mutongoria uyu wa bururi wa Tanzania Samia Suluhu Hassan rigikinya muthia guku bururi-ini nirionekanite gukorwo kiri kiambiriria kieru kia ndugu na uiguano gatagati ka mabururi maya meri. Nduini ha Gikuyu TV ni njitagwo Sam Tugona. Niereke ngwire thina uria ukoragwo guku wa Githweri ngociria Mama Samia ne oneire drama guku eragwo ni kama drama ni kama video riu onore ingenda muno kuigwa kiaria Githweri ni seneta wa kaunti ya Nyeri gwetwo Ibrahim Maina riu acokeria na accent ya Kenya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na aya akore iria-ini muno makiria amia riu ni makiri S muno. Mheshimiwa Spika. Kama ya muno makiria. Aya tugerecia icera ria president wa bururi wa Tanzania. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni anirire mamwe ma makinya maria thirikari yake igukorwo igitacukia niguo kuha onjoria a bururi turigaine wa Tanzania niguo makorwo makirutithania wira guku bururi-ini. Uhuru hamwe na murunawe wa bururi wa Tanzania uria uri icera-ini ria nduku igiri guku bururi-ini Mama Samia Suluhu na aria mariria kigomano kia onjoria mukawa-ini wa Serena guku Nairobi augite mamwe ma makinya macio ni hamwe na guthengia amarwa ma kurutira wira guku bururi-ini kuri raia bururi wa Tanzania o ndomwe na maria ma visa. Thirito yake wonjoria gatagata-ini ga bururi wa Kenya na bururi turigaine wa Tanzania
niratanywo gukorwo ikiruma ona makiria, President Uhuru Kenyatta akianirira wiheani wa thirikari yake muno makiria hari gutigirira raia a kuma bũrũri wa Tanzania ni maigithia guku bũrũri-inĩ. Naona tuko na nafasi na naamini ya kwamba tuko na nia ya kuhakikisha ya kwamba tukifanya pamoja tunaweza kuinua uchumi wa Tanzania na uchumi wa Kenya. Uhuru hamwe na President wa bũrũri wa Tanzania Mama Samia Suluhu na ũrĩa ũratiriha icera rĩake rĩa thikũ 2 gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, akoiga thirikari yake nĩ thengeirie raia a kuma bũrũri ũcio marũa marĩa mabataranagia nĩguo gũkorwo makĩrutĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na irũa rĩa visa. We are currently undertaking reviews on tariffs and non-tariff measures such as the issuance of work permits for foreign expatriates, operationalization of one-stop facilitation center for investments, removal of nuisance taxes and levies, user fees and other charges, rationalizing tax administration practices, fight against corruption and bureaucracy in the public sector, identification and allocation of land for investment, promoting construction of industrial parks, and streamlining the functions of the regulatory authorities. Eria ya aria mariirie kigomano kia hamwe kia onjoria a kuma mabũrũri-inĩ maya merĩ nĩ morĩtie ahũri biacara kuma mĩena yerĩ kũrutithania wĩra hatarĩ kũrongoreria macindano na ithenya-inĩ rĩu makorwo makĩrĩmĩra rĩera igacĩru rĩa kĩwonjoria. We are living in an era of globalization where interdependency is key and no country can develop itself in an isolation, and no one would view global competition as a zero-sum game. Real development is only realized when we develop together. Business-to-business interactions provides an avenue for companies to exploit areas of interest and forge cooperation for mutual benefit. Aspirations of many business people is to make profit, while at the very heart of it, such partnership should create jobs to boost up the socio-economic well-being of our people. Ihinda-inĩ rĩu President Uhuru nĩ aheanĩte mũkaana wa ciumia 2 kũrĩ honge cia gĩthirikari gũkorwo igĩthengia mũhatĩkano wa maturera mũhaka-inĩ wa Namanga na Holili na nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya thũgũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ningĩ nĩ orĩtie Minister a ũgima wa mwĩrĩ kuma mabũrũri-inĩ maya merĩ kunanĩra njũng'wa na kũgĩa na mũtaratara mwandũku wa gũtabania ithimi cia COVID-19 na njĩra ya mĩtũkĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa bũrũri wa Kenya na Tanzania na nĩguo kũhotithia onjoria na thũgũrĩ kwaga kũhotoma. Ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambayo iko kule Taveta Holili, ambayo iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni mawaziri wa afya wakae, wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania, kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Uhuru ningĩ akĩoya mweke ũcio kũria onjoria kĩũmbe kũhĩmbĩria mĩeke ya kĩwonjoria ĩrĩa ciarĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ hamwe na ngwatanĩro ingĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika. Kenya na Tanzania na wananchi wetu wakijiona kama mandugu ambao wanashirikiana badala ya kushindana, sisi wote tutashinda. Mwena-inĩ wake President wa Tanzania Mama Samia Suluhu akoria raia bũrũri wa Kenya kwaga gwĩtigĩra kũigithia bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania akĩranĩra wĩheani wa thirikari yake harĩ kũmagitĩra. And it is the role of our two governments to create this environment to facilitate growth of the private sector.
Akenya nĩ moritio gũkorwo marĩ maitho kuona mũthemba mwerũ wa homa ya corona ĩrĩa ĩhotereirie bũrũri wa India nĩ ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩanĩrĩra andũ atano nĩ manyitĩkanĩte na homa ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Atano acio nĩ aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka fertilizer mwena wa Gĩthumo. Director rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ Patrick Amotha akiuga virus ĩyo yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru mbere ya mũkana wa gũkanja thabarĩ cia ndege bũrũri-inĩ wa India wanĩrĩrĩ WAMAITHA wa NJOROGE nĩ ararũngĩrĩria riboti ĩno makĩria. With regard to the zoned areas comprising of the counties of Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado and Nakuru, it is directed that the cessation of movement into and out of the zoned areas be and is hereby lifted. Ikoni ni tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhingũra kaunti ithano iria irahingĩtwo ratamba mwena wa India. Kũringana nake arwaru aya atano maramenyekanire makĩingĩra bũrũri-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta mbere ya kũrũgamio kwa ndege iria irauma India. Oho agateterithia atĩ mĩtaratara nĩ ĩrahagĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatamba, kuona mbere ya kũmenyekete arwaru aya makoretwo makĩruta wĩra kĩganda-inĩ kĩmwe mwena wa Gĩthumo. Maya magĩthiaga na mbere makĩria ma arwaru 500 wa mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Embu mararigitĩrwo mĩciĩ-inĩ. Ĩno arĩ njĩra njerũ ya kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. Simon Kariuki Nyaga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ mũnene wa Embu augĩte kwa ihinda rĩrĩ arĩa mararigitwo thibitarĩ-inĩ nĩ arwaru 11 na thibitarĩ nĩ ĩtigĩrĩire kwĩna rĩera rĩiganu rĩa oxygen nĩguo kũmarigita. But COVID related right now, as I have mentioned, by this morning, after the releasing of those who need to be released to go home after they have been taken care of, this morning the number that I have is 11 patients still that we are taking care of at the hospital. Akĩaria rĩrĩa ekũheanaga indo cia kũgitĩra arwaru hamwe na mandagĩtarĩ kuma bengi-inĩ ya Equity cia mũigana wa mirioni 15, Teresia Mũigua augĩte harĩ bata kũgitĩra manathi hamwe na mandagĩtarĩ kuona nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. And the reason why we are doing this is because we realize that especially with the third wave, it has become very challenging for the frontline workers. And we realize that unless we continue supporting them, and this is when they need our support most, we have said that we take it urgently, and we are here to ensure that we constantly support our health workers so that they can be able to support the community. Kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku, bũrũri nĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 489 harĩ ithimi 4,426. Itari rĩa arĩa marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ othe nĩ andũ 161,393. Ona kũrĩ ũguo arĩa mahonete nĩ 552 na andũ 20 magakua. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV, njĩtagwo WAMAITHA wa NJOROGE. Tugitigana na icio cia WAMAITHA wa NJOROGE tukire riboti ĩngĩ. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko William Ouko nĩ amũrĩtwo kũiyũkia ithenya rĩa Jackton Ojwang ũrĩa wĩrĩga gũthiĩ ritaya mweri-inĩ wa 2 mwaka mũthiru. Kamĩtĩ ya kwandĩka acirithania ya JSC nĩyo ĩkinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa hamwe thutha wa kũhũnga mahũri ahũranĩri kenda arĩa maraikĩtie mahoya ma kwenda gũikarĩra gĩturwa gĩkĩ. Narĩo rĩtwa rĩa Ouko rĩgũkorwo rĩkĩneanwo kũrĩ President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũgũcoka amwamũre na thutha-inĩ ũcio gũkorwo agĩkindĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri mbere ya ehĩtithĩtio.
macani kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamenereirie ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ũrĩmi ũyũ, makiuga nĩ icũngĩrĩirie gũkorwo matekwamũkĩra bonathi nyinyi ĩrĩa makoragwo makĩamũkĩra gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kana ũndũ ũmwe na mweri wa gatano. Na gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya makauga maya kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma gũcokia ciana thukuru, rĩu makĩenda ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio iteanĩrio na ithurano njerũ ciĩkwo na nĩguo gũkuruhania arĩmi othe. Arĩmi a macani mehokaga merĩ na mũrũri nĩguo mahote gũtirithia mũtũrĩre, amu ũtonga wao mũnene ũkoragwo ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao. Rũcinĩ gĩkabu na gwĩthaya nguo cia kũhũra na heho, arĩmi a macani marikaga mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũmatha ũboco wao wa oro mũthenya. Ona gũtuĩka ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ ngucanio ĩrĩa ĩtigĩte mũrĩmi hatĩka-inĩ, gũkũ arĩmi makiuga ngucanio ĩno nĩ ĩracerithia mbeca iria mehokaga gũcokia ciana ciao mathukuru. Gwa kahinda gaka maũndũ me maritũ, tondũ ona mbia cia gũcokia ciana thukuru tũtikĩrĩ, na mini bonus nĩyo tũkorwo twĩhokete na nĩ yagĩte. Andũ makĩenda itĩrĩ anga marakorwo mũrĩmi wa macani. Mũrĩmi wa macani rĩ akorwo rĩ erwo ũrĩ nake akarũmĩrĩra. Rĩu twĩna kĩrĩro tondũ okorwo nĩ athuri maumĩra na kũu, atumia matigagwo gĩcagi na ciana, nĩo marugagĩra, nĩo methaga gĩa kũrĩa na mbeca tũrutaga macani-inĩ. Rĩu itingata rĩrĩ rĩngĩikara thĩ, atumia tũtiĩ kũrĩa tũngĩrora na ciana citũ na itingĩthoma. Arĩmi a macani maugĩte ngucanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ũtongoria-inĩ wa macani ciakwaga gũteithia mũrĩmi ĩndĩ iteithia andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene makiuga mwĩhoko wa mũrĩmi nĩ kũgĩa na mbeca mũhuko. Ici nĩ tũtigĩte na nguraro nene mũno tondũ mbeca iria kana tũheagwo cia kĩrĩa tũrĩhagwo cia mini bonus ĩrĩa yũkaga mweri wa kana, ĩyo ikaragĩrwo thĩ nĩ directors nigetha makanjadiria na nigetha makaruta mbeca icio maka-authorize KTD release mbeca icio kũrĩ arĩmi. Rĩu kahinda gaka ona gũtiramenyeka tondũ ngona nĩ acio directors matiraikara thĩ na nĩ maretiga hana tarĩ kwĩna director set igĩrĩ, to kwĩna rĩu ona kĩrĩa bengi onacio ina thĩna kahinda gaka tũraria ciara 12 nĩ ngarũre. Koguo rĩ na andũ aya matirĩ maingĩra obici ona matiũĩ obici kuhana atia. Ithuĩ tũtingĩratua macani, ũguo nĩ gũka mokĩte kũnyarira mũrĩmi, mamũgie o mehurĩrie matige tũkĩrĩra na tũtingĩtĩkĩra tondũ ithuĩ arĩmi itinga nĩ ritũ. Kwĩna andũ matarĩ na cai na me mbara-inĩ ĩno makĩhũrana mbara, ũkarigwo atĩrĩrĩ, twerirwo atĩrĩrĩ ndaci ya nũgũ rĩ ndũngĩthiĩ ndaci ya nũgũ no kũhutio nĩ cuthi. Na rĩu andũ acio rĩ tukarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ marorete na mbere na nĩgetha mũndũ arute na akona hinya mũingĩ mũno ũguo na akorwo akĩruta mbeca ciake mũhuko ambĩrĩrie gũtetera andũ a macani na ndarĩ gĩtina kĩa macani. Arĩmi aya maugĩte meciria ma mũtongoria wa bũrũri marĩ mega na makũguna mũrĩmi, no enda andũ ciũmbe makĩingĩria kwĩyenda na magĩtengeria mĩhang'o mũgarũ na watho. Maũndũ marĩa mothe arĩmi mendaga mamwe mamo nĩ makabĩtwo nĩ mĩario yarĩ ya mũndũ gwĩtwo Munya, na rĩrĩa thiũrũkaga gũkũ matũra-inĩ nĩ oragia ciũria na tũkaigua ciũria aroria no icio ithuĩ mabata maitũ mabatarĩte. Kwa muda nĩ tũrakirakirire kũratuĩka ithurano iria ciĩkagwo factory nĩ igwĩkwo, no ciatuĩka nĩ igwĩkwo gĩtuĩka ningĩ nĩ ciahingwo tondũ nĩ kwarĩ electoral areas iria ciathiaga gwĩka ithurano na tũgĩgĩeterera, no twetereire kahinda kanini nĩ kũragĩire na andũ angĩ arĩa tũtoĩ nĩoa no nĩo maranyitĩte ithurano ici tondũ nĩo maratũraga mathiũrũkaga gũkũ makiugaga ũrĩa marakĩenda, no ithurano icio itinekwo na mũpangirio ũrĩa wagĩrĩire tondũ andũ arĩa marokĩte gũthurana gũkũ ti aitinga rĩrĩ. Na kuona ithurano iria ciĩrĩga gũtabanio cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ citiakuruhanĩirie arĩmi othe, rĩu rĩtania ithurano ingĩ gwĩkwo werũ na ithingate mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩ rĩikĩtio. Haha nĩguo hagĩe na ũigĩrĩrĩku nĩ ingĩra ithurano icokerwo rĩngĩ nĩguo o mũndũ mũkũria o wothe agĩe na kanya ga gũthurana na igue nĩ athuranire, no ti tarĩ ũngĩta amathuranire it is less than 90%. Whereas aya angĩ 90% arĩa mathuranire it is 10%, arĩa matathuranire 90%. Gĩcunjĩ kĩa 90% rĩ no nyende ona kĩo gĩthikĩrĩrio. Nĩ twĩtwo general meeting ithuothe tũcemanie AGM na factory managers othe tũkorwo nao, ona Munya no twende akorwo ho, ona president witũ apie ho nigetha tũmũhe mathĩna maitũ tondũ we atwarĩirwo maũndũ atoĩ, oke on the ground one ũrĩa ithuĩ tũra athĩni
tuhinyiriirio na no mbu turauga. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV njitagwo Wambui wa Icũgũ. Tume kaunti-inĩ ya Murang'a tũthiĩ nginya mwena wa Laikipia. Aikari a itũra rĩa Cuma wodi-inĩ ya Tigithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa gũtomithia gũthũka gwa barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Matanya. Ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa woire makĩria ma mathaa matatũ na kũhinyĩrĩria maabitha a borithi kũingĩrĩra nĩguo gũthaũra. No ũyũ nĩ thĩna maroiga ũkoretwo ũcũngĩrĩirie mĩtino mĩũru ya bara gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andũ erĩ merĩga gũkua na mũndũ ũngĩ gũtuĩkanĩra arĩ njĩra-inĩ akĩrorio thibitarĩ thutha wake gũkorwo agĩtorio nĩ nguraro. Kĩrĩro gĩkĩ kĩambirie rĩ? Niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra njiarĩirwo itũra rĩrĩ kuma 1982 na tũtirĩ tuona barabara njega. Koguo rĩ, kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ aya mena kĩrĩro kĩnene. Wa mbere nĩ wona mwanake ũcio uma haha thiĩ gũthikwo haha Cuma. Arakuire o ũrĩa angĩrahotire gũtwarwo thibitarĩ, arakuirwo na makonia na mĩrĩngĩti ĩratarũkĩra njĩra. Koguo andũ a itũra rĩrĩ ya Cuma mena kĩrĩro kĩingĩ mũno na to Cuma iki. Ithuĩ tũrĩ location ĩno ya Tigithi. Tũrĩ na kura 11,000 iria cikagĩria atongoria arĩa tũikagĩria kuma president nginya harĩa thĩ MCA. No nĩ tũkoretwo na kĩrĩro kĩingĩ mũno tondũ twathiĩ kwaria twĩragwo barabara nĩ ya county, twathiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũkerwo nĩ ya national. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, mũingĩ wa Tigithi rĩ, kaĩ twaringĩire irio koiroge? Tukarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ twarogirwo no? Mimi ni mkazi wa hapa na kwetu nina hapa chini. Mwenye amefariki is a cousin of mine na aliweza kufariki juu ya kushindwa kutokea kwa barabara. Tulijaribu kusukuma magari zikakataa kutokea kwa barabara. Tukajaribu kila njia na nia yenye tulikuwa nayo. Ikabidi mpaka tumembeba na kwa mikono zetu tumtokelezee kwa barabara. And it was so unfortunate that wakati tulikuwa tunafika hapa, kama huo mtu angeweza kufika kwa barabara on time, angeweza kutibiwa na aweze mpaka saa hii tungekuwa na yeye. But it was so unfortunate that due to poor leadership in this ward, wakati mpaka tunataka kutengenezewa barabara zenye tunafaa kutumia hakuna. Saa kama saa hii hakuna barabara yenye inaweza toka hapa ifike Chuma. Kafanga pia kumeachiliwa. Security ya hii place iko very low poor. Jana kuna mwanamke alishikwa na hapa na shosho na hiyo pia inatukera saa hii because hatuna security na ni saa moja na huko eti kuna polisi. Alikuwa anatolewa nyumbani, alimaliza masaa matatu kabla afike kwa barabara. Alibebwa na magunia juu kukuwa na barabara. Sasa saa hii hao vijana wamekasirika juu ni marafiki zake na wanasema hapa ndipo alikufia. Hata wazazi wake wako na distress saa hii pahali wamekaa juu wanasema wamewekwa tu pahali mtoto wao alifarikia. Kwa hivyo sisi tunaomba hawa vijana wasikizwe, hawa wazazi wa hii area wasikizwe, sisi kama familia tusikizwe. Hatutaki kupoteza mwingine kwa sababu ya barabara. Barabara itengenezwe, barabara iwekwe maram inatoka tu hapa inaenda kuuzwa kwingine. So si hatutaki, tuko na hasira sana, tuko na machozi na hatutaki kulia ingine. Hatutaki mwingine akufe kwa sababu ya barabara. Kwa hivyo sisi tunaomba, huu ni mwaka wa mwisho wa hii serikali na tunataka wakuja watutengenezee hii barabara. Bara ino tuhingite tondu mwanake uyu uthiete turathi kuhurukia muthenya wa umuthi. Twageririe kumuruta na haha kianda tondu gutire bara. Twamukuire na ikonia agicoka gukinya thibitari mwanake ni ahurukite. Koguo we are very much bitter. Turi arakaru muno na turenda kiriro giki gikinyire governor na gikinyire deputy na gikinyire all the leaders in Laikipia county even on a president angeigua amenye uria tu neglectedwo. We are being neglected here by our leaders. Ithu no kumira tathuraku tukamathura magacoka magathie naite na matiratutira wira. Gutire ngari thiaga, gutire kundu uthiaga, marabu mararutwo guku magatwarwo itora ritagwo Thingithu haha. Marori manene take maroka magatiga matuthukiria bara, magatiga mathukangie gukagia marima na gukagia maria na gukagia kina. Nikio na umuthi turakarite tukugite mwiri ucio ndurehituka nginya kiriro gitu ndirito mureithi aigue na anjigwe muthenya wa umuthi. Haya na tugakihoka ati governor wa county Odetto Mũrĩithi ni akĩigua makayana mateta ma aikari ũcio kana ni ũhoro wake hamuno mũndũ gũtuĩka ati arakwĩra kana araũywo ni muoyo wake ni wagi wa barabara njagĩrĩru cia gũkorwo akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ. Na hau niho ngwĩciria hagĩkinyaga kaigua andũ amwe nĩmanjĩrĩria kwaria gĩthũngũ kĩogo magakĩũria what can I say do. Nĩ mathĩna magĩthire makĩingĩha. Ti kwega.
Itiko wega tondu farareke ngwire ni kindu gya bata muno muturire-ini hari onjoria na hari andu aria makoragwo makimihuthira muno kaingi tondu igwiciria kundu gutari bara gutire bururi na kundu gutari bururi gutire bara ta tugagikia ihoya ritu kuri gavana wa kaunti ino muthuri ugwitwo Derito wa Muriithi reke akorwo akirorera andu acio a itura riu ria Cuma barabara iyo nigetha nao makihote gugithia na mbere ya atigithi ndikio MCA wa atigithi akiri nako ona kento ko tukimuhura nyamwira iragwo ni Kanyira Botoraiti igetha kiumire kuri ehithete mahuria-ini eto ni mukayo kana ni makaya maya ma aikaria cia Cuma nigetha makorwo magithondekerwo barabara na ndiramenya niki githia na mbere tondu kaingi na kaingi hindi iria tariu turorete guthoma budget itu no iguaga kaunti nyingi ni ciacokia kigina kiingi thiini wa treasury kana thiini wa ministry ya kigina ati mbeca icio ni maga uria mangika thiini wa kaunti ciao ni horo wake hamuno makiri ndikiuga kaunti ni ya Laikipia niguo ukihana no ndirona he bata mbeca ta icio ikorwo ikihundurwo hindi ya budget igutua guthomwo aikari ta ya magikayaga ni undu wa barabara kwina maundu maingi muno by the way ona mabati ni gukorwo makiuga mongererwo mbeca no ti gucokia mbeca ati ni cia gondu ingihuthika tugihoke ati mateta ma aikari acio ni megukorwo makiiguo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia kuona ndukoragwo undu muhuthu gute muoyo wa mundu urakiri na muturire wake mbere na ni angirakorirwo akihonokio angikorwo ni kuragikorwo ona gutuika gukiragwo kia mundu giakinya ni giakinya tukiuga atiriri kugitira niki kwigitira ti guoya na kaba kugitira gukira kuhonia niguo haya na kumana na riboti ureke twambe twikirie oro hanini no ndugathi hara ni amu ni tugukorwo tugicokereria na mutamburuko itu wa mohoro na ikereka ritu ria keri. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Wira itajane gukinyereria kiroto gyaku gya githomo ndukamake Rodams College maraguthomithia kothi ngurani kuringana na grade yaku kuria urathomithio ni arutani mega tu na hitukie igeranio ni cia NEC, ICM, NITA na IQ. Thukuru uyu ni TVETA approved. Kwina free career guidance ona motarani ma kibiashara. Intake ya kothi cia diploma, certificate, artisan na short courses ta hospitality, hairdressing and beauty, journalism and media studies, fashion and design na ICT no irathi na mbere. Ni maraheana free computer classes kuri aria othe mareka kothi kwa ihinda iraya na murutwo arikia getherwo attachment. Kwina hostels theru na cinogitiri mari Ruiru Town ni Greek Towers hakuhi na reri. Thimu ni 0726 388 888 kana 0737 968 999. Welcome to Rodams College, where quality is our priority. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Tukorwo tugithie na mbere mwiroreri na ngatho ni guthii na mbere na guikarania hamwe na ithui riri ni ikereka ria keri ria mohoro ma Gikuyu thaa 3. Kiama kia ene irabu guko bururi-ini riu kirenda thirikari gukorwo ikimongerera mathaa ma kuruta biashara ciao makiuga gwikaguo ni gukumahotithia gukorwo magicokia mahia ma hathara iria maratunganire nayo riria mawira mao marahingitwo. Makiaria hindi ya giikaro na andiki ya mohoro kaunti-ini ya Nairobi kuria maruguririe mihango ya kuhe akenya math maugite ni mehandite wega hari kurumirira mitaratara iria thirikari iheanite rungu rwa mutaratara uria mathundurite wa Bakumi initiative. Riu ningi tugucokeria His Excellency the President ngatho ni undu wa hindi no areherie lockdown no still turi ona thina tondu kuhinga thaa 7 thaa imwe na riu thaa imwe nirio andu magirirwo mambe kiambia gukiinuka koguo turendio ranji iki na ranji
sales ira mũngĩona nĩ percentage nyinyi mũno ta 14%. Rĩu maũndũ wa mathĩna ma bills cia mĩcara, thitima, ma rent, rĩu mathĩna macio mothe gũtirĩ kĩndũ tũngĩkaba, koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Korwo no tuongererwo mathaa tũkinyie ta thaa 3, sales nacio no boost no ciũke ta 30 to 35%, na hĩndĩ ona no tũhote kuongerera andũ moke andũ ta 60. No andũ acio angĩ othe kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩria mĩkawa rĩrĩa COVID yambĩrĩria twarĩ na aruti a wĩra ta 150. COVID yambĩrĩria nĩ twambiropire tũgĩũka andũ ta 90. Rĩu andũ ta 90 rĩu nĩo macoka ningĩ mathiĩte maikũrũkĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa marathiĩ. Koguo twĩna moritũ maingĩ mũno. Njĩtagwo Gacoka wa Kĩmani, niĩ nĩ niĩ secretary kana mũnini wa chairman. Nĩ tũthondekete kĩndũ kĩretwo Bakumi initiative harĩa tũnyitithanĩtie irabu 10 na nĩ arata arĩa mararorana, na kaũndũ gaka nĩ gatũteithĩtie mũno tondũ andũ irabu nĩ maraikara hamwe makaririkana wanakumbushana ũhoro wa mawatho marĩa meho. Na ithuĩ ta kĩama kĩene irabu nĩ tũkĩte na mũbango wa gũsupport president na tũkĩte na mũbango wa kũheana barakoa na tũkũheana bũrũri mũgima, na ũmũthĩ tũrenda kũhe andĩki a mohoro. Kũratuĩka rĩu biririnda ndĩrainĩka nĩguo andũ acio maratwĩra tondũ arĩa meragwo gũkunda monete rĩaru. Monete ngangare ĩragwo mbute. Ndaigua rũhĩa rũtiramerũka na ihenya. Ũrathiĩ kũrũtiringithia kĩndũ ũguo ũkaigua kĩgora. Ũkaigua kĩgora. Ihenya. Ũgathiĩ ihenya. No tũgakĩhoka atĩ rĩu maũndũ ti moru ũguo mũno. Kaba mambe makenereire mathaa mau manini maraheirwo nĩ president gũkĩra ũrĩa maũndũ marahanĩte harĩa kabere. Ona gũtuĩka gũkĩragwo mũndũ athĩ ndakĩiganagĩra. Ona igana rĩmwe arenda 1,000, ona 1,000 arenda gũtuĩka millionaire. Gwĩciria marakiuga rĩu mongongererwo tũmathaa mongonganie. Na arĩa makĩmeragia kahora rũhĩa rũkĩmerũke wega. No kaĩ kũrĩ angĩ mangĩũrio marage kũu ta mũndũ njũĩ. Na rĩrĩa mũndũ njũĩ acoki gũkĩmagweta ĩ. Kũrĩ mangĩenda mararage kũu ũguo makĩina mbũri matarĩ. Mabiririndĩte gũbiririnda. Gũbiririnda kiuga gũkunda kunde. Watakunda. Arĩa angĩ magakunda. Nĩ wagũkunda rĩ. Ndikĩũĩ he kaũndũ ũkiugaga gũkũ. Wakiuga wagũkunda rĩ. Ndĩrakuona kũrĩa ũgerete. Ambe tũtigane na icio rĩ. Tũcoke nginya kũrĩa kaunti ya Laikipia. Kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ cakaĩte wongereku wa ciĩko cia kwaga kĩharĩro kũrĩ raia a kaunti ĩno. Ndeto ĩgiĩ gũtĩa na gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa tongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ yanĩrĩire atĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire ciumia 3 andũ makĩria ma 250 nĩ makoretwo maikĩtio ngono thutha wao gũkorwo manyitĩkanĩte magararĩte mawatho ma COVID-19. Ya gũthũrima maũndũ ma COVID-19 kuma kaunti ya Laikipia nĩ thiĩte na mbere na gũteta kumana na kwaga wĩigĩrĩrĩki kwa aikari a kũu gũbuata mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makũrigĩrĩria gũtherema kwa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Na ndio tumekuwa na kikao hapa ya kamati ya multi agency task force ambayo inahusika na juhudi za kupigana na magonjwa haya ya COVID. Kikubwa ni kwamba tumeelezwa valia barakoa, sanitize, osha mikono, restaurants na sehemu zingine zifungwe masaa yanayohitajika, na pia tufike manyumbani kwetu, yani curfew, masaa ambazo zinaeleweka. Kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩno nĩwe Nderitu Mũrĩithi. Nĩ maugĩte atĩ makĩria ma andũ 250 nĩ maikĩtio ngono nĩ gũteanĩria na kwaga gũbuata mawatho macio,
nĩ gũkorwo aikari a kaunti ĩno nĩ marathiĩ na mbere na biacara ciao mategwĩkĩra tũrembeko twa kanua, gũthambia moko ona kũraihanĩrĩria. Kwa wiki 3 ambazo zimepita, idara ya polisi imeweza kufikisha mahakama watu zaidi ya 256, na wengi wakahukumiwa, wakapata fine na mengineo. Nderito ningĩ nĩ augĩte maabitha a borithi nĩ megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara na mawatho ma COVID-19 nĩ marũmĩrĩrwo. Mĩario ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kamanda wa Laikipia ya irathĩro, ũrĩa ugĩte nĩ megũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ya COVID-19 nĩ yarũmĩrĩrwo nĩguo kũriĩra mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria. Na kwa hivyo tunahimiza watu wote afuate sheria ya Public Health Act ambaye tunapambana na mambo ya COVID-19 ili watu wetu waweze kuepuka na hizi ugonjwa wa corona. Na tunahimiza kila mtu ikifika saa curfew, kila mtu awe nyumbani. Ikiwa unatembea mahali iko umati ya watu wengi, weka vaa barakoa ili tuepuke na hii changa. Ngĩribotera Gikuyu TV njĩtĩkaga Wanjikũ wa Njaũ. Thengio mũno makĩria mwandĩki witũ ũgwĩtwo Mwarĩ wa Njaũ kana Wanjikũ wa Njaũ nĩ ũndũ wa roboti ĩyo njega ya kũrĩa kaunti ya Laikipia. No akĩigua nĩ amwe arĩa makoretwo makĩagarara mawatho ma COVID-19. Arauga matiratambũra. Kwatuĩka 240 ithano nĩ manyitĩtwo Kenya, nĩ maikĩtio Kenya. No kĩũria kĩnene nĩ hihi ũrarega gwĩkĩra mask nĩkĩ? Hihi wanyitwo wahũrwo faini rĩ ũkuga atĩa? We nĩwe ũregitĩra. Na kwa mawatho nĩ mahĩtũkirio, ũgĩtuĩka mũndũ anyitĩkana atarĩ na mask 20 na kanyamũ kau karauma mbeca cigana? Ciringi 5. Keitoite mathabu manene. Ona ti 5. Na gwĩ kũngĩ nginya ũraheo free. Kũrĩ andũ maraheana free, kũrĩ ikundi nyingĩ by the way irathiĩ kaheana mask nyingĩ. Tũrakiuga atĩ mũhuko wa gĩthũka mũno rĩ kana wĩna kũndũ gĩkũhũre. Ona nĩ kũrĩ andũ maretumĩra. Ũgathiĩ ũgatuma ona ngoro nĩ gatami gaku gakahũra wega, ona no ũkorwo na twĩrĩ kana tũtatũ. Wahũthĩra gaka ũmũthĩ rũciũ ũgathambia karĩa kangĩ. Ruthu nĩ akũmahe ũhoro ũyũ. Ũrĩa ũtakĩiguaga rĩ, na mĩago yangĩ njiguo ũkiugaga kwĩ arĩa makĩiguaga na ngĩanditũ. Nĩ kũrĩ andũ rĩo na ngari nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ bataraga ũkorwo ũgĩkinyĩrĩria maguta wega nĩgetha ĩkũre. Kwĩ ũnyitaga steering ũkoma nayo. Ũrabatara o kũigĩrĩra kũgũrũ gwaku harĩa kamagũta-inĩ hani. Acio nĩ arĩa steering ĩnyitaga ũguo ũkoma nayo ndĩgaĩ gũikũrũka ũthiĩ wĩkore. Mũno ũguo kũhana. Nĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtagwo na Gikuyu nĩ makũhĩa bũrũri wa Kenya. Mendaga kũnyitwo hĩa ũguo ũtagĩtegwa ũkamatindĩka. Na mũno makĩria ithuĩ athuri nĩthuĩ tũkoragwo twĩ victim ya kũrega gũkorwo tũgĩkĩra mask na kuona hihi tarĩ kwĩrwo ta gwathwo tũrarwo. Na kĩũndũ kĩu ti kĩega, nĩ tũgũbatara tũcenjie mwĩcirĩrie ũcio. Tũmenye nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ kwĩgitĩra, na wona warwara thirikari nĩũkamĩkaĩra na yahota gũkorwo hĩndĩ ĩyo ndĩkahota gũgũteithia. No gwa kahinda-inĩ gaka nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya gũkũguna. Tũtigane na icio tũmũrĩke riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ ngucanio cia ũtongoria iria igũmĩire rũhonge rwa ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka rũgongo rwa bũrũri rĩu irorete gũthatia ũigĩrĩrĩki wa rũhonge rũrũ na rũrĩa rũkoretwo rwĩna itemi inene mũno makĩria harĩ ũtambia wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na gĩtũkia ngucanio ici kwerũhio gwa itĩna rĩa ũtungata rĩa mĩaka 3 rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Hosea Wendot, itua rĩrĩa rĩrahetũkirwo mũcemanio-inĩ wa bodi ũrĩa ũrahanĩkire mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku, ndeto ĩrĩa yathiũrũrũkĩirio nĩ mbũkĩrĩra na Njorotano. And I want to raise the concern of a looming corruption. A massive looming corruption at Central Rift Valley Water Works Agency. I also want to mention that the international community, the partners who have been funding the agency should be wary and should be careful on the funding they are channeling to Central Rift Valley Water Works. I want to say the removal of Wendot, or Engineer Hosea Wendot, was not procedural.
it was illegal. This removal was a total witch hunt, and how it was removed was not fair. I will also highlight how and who are the directors of the board of Central Rift Valley Water Works, and you will be surprised that it is 90% one ethnic group from Kenya, right from the CS, the PS, and the directors, chairman, and the rest is just but a picture of a tribal agency. And when you come down to Central Rift Water Works, out of the 9, 8 is from one community. The CS from the same community. The PS from the same community. They all colluded to fire the CEO from a different community. Just because they are planning and strategically positioned to loot the funds at Central Rift Water Works. I want to warn the country, and I want to warn the international community that what happened in Kemsa, whereby billions were stolen, the same cartels have come to Central Rift Water Works, and they are ready to siphon and to steal the billions which are being channeled by the international community. I'm worried because the donor community may withdraw the funding. Number 2, we may not benefit from the projects which have been ongoing. The removal of Wendot was not justified by any wrong. Tugitigana na icio tuthiginya kuria mwena wa Narok, ruhonge rwa ugitiri kaunti-ini ya Narok ni rwanjiriirie kurutithia wira ngirimiti iria yatheceneirwo kiara gatagati ka nduriri cia gicigo kiu na kamiti ya guthingatithia thayo na urumwe niyo NCIC iguru rigie kunina ndugamano cia mahinda kwa mahinda iria ikoragwo igiakirirwo ni ngarari cia ugai wa migunda gicigo-ini kia Mau. Na riri ni itacokia rigutigirira nduriri cia gicigo giki ni ciegwatira maratathi ma taito riu mathabe matanyihiire 16 makiambika mihango ya kuhanda itoka matura maria hau kabere makoretwo magomeirwo ni ngucanio kumana na uheani wa taito cia magendo. Mwandiki witu wa mohoro Grace Waithaka no ratuhinyeria ici. Aigi ugitiri kaunti-ini ya Narok ni manyitanĩire na muingi uria wikaraga mutito-ini wa Mao niguo kumateithĩrĩria kwĩgwatĩra taito na kuria ngirimiti ya thayo yekanĩrĩirwo tarĩki 6 mweri wa 6 mwaka wa 2022 gatagati-inĩ ga kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe wa bũrũri na athuri kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gusii, Meru, Maathai na Kalenjin. Tuliamrishwa, hawa jamii walikaa na wakaandika community accord ambayo iliwekwa sign na elders wa Kenya, sio hata wa Narok, wakiongozwa na mzee Kaparo, wakiongozwa na mzee Sei kutoka Eldoret, wakiongozwa na chairman ya Njuri Njeke kutoka Meru, wakiongozwa na chairman ya Bagusi kutoka Kisii, na hata wakiongozwa na chairman ya Ukambani alifika hapa na waka witness community accord. Munini wa kamishna ya Narok ya Muhuro Felix Kisaru ni acioneirie itanga iria ciendetie migunda ĩno na njĩra ya ngungo nĩ iria ĩgũkorwo ĩgĩcokerio mũingĩ kuona itanga ici ciĩyũmbĩte ikundi kũrĩa cirahĩnga thirikari kũruta wĩra wayo na kũrĩa ministry ya migunda ĩgũkorwo ĩkĩheana taito iria cia ma. Kuna wale mabwenyenye wakubwa na hao ndio wanatuletea shida hii. Wale mabwenyenye ambayo waliuza Mau na wakatumia njia walizotumia kuuza Mau wakakuja kuuza mashamba ya watu. Oho Kisaru niongereire kuga ministry ya urimi niyo igukorwo igitabania mihango eno noria ukunyitikana egwatĩire mugunda na njira ya ngungo akorwo akirugamirira hadhara. Kianza hiyo kazi na tukupate wewe unaishi kwa shamba ya mtu, tumeambia idara ya agriculture waanze kufanya valuation tangu ile siku ulianza kutumia hiyo shamba bila idhini ya mwenyewe
aanze kutafuta gharama umrudishie, sababu unaishi kwa nguvu. Kamishina wa kaunti ĩno Evans Achoki arekereirie ndomereri akiuga thirikari nĩ irigĩte kilomita 30 nĩguo gũtigĩrĩra mũtitũ ũyũ nĩ mũrigĩrĩrie na kũrĩa mekuhanda mĩrangi na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. Uliza vijana wa sehemu hii washirikiane na mwenye amepata kwa kandarasi hii ili waweze kupata ajira na waweze kuendelea kufanya hii kazi. Gũkinyĩria rĩu nĩ mĩtĩ milioni 1.5 mĩhande nĩguo gũcokia riri mũtitũ-inĩ ũyũ ũrĩa warĩ hau kabere. More trees and ensuring that this area is properly conserved. Ngĩribotera Gikuyu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waithaka. Haya, thengio mwandĩki wa mohoro Grace Waithaka nĩ ũndũ wa riboti, na ndĩokena mwena ũrĩa ũngĩ twakorwo tukĩrwo president wa bũrũri wa Tanzania na ikorwo agĩkinya kwao mũciĩ. Nyaraga kũrĩa Arusha, Tanzania. Thutha gũkorwo akĩgenete gũkũ bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, na nĩ tũragĩkenete mũno na tũgakĩigua tũtĩkĩte mũno nĩ gũkorwo twĩna president ũcio na gũgĩcagũra bũrũri wa Kenya arĩ kuo kũndũ kũrĩa kwa mbere gũkorwo agĩcera kĩwĩra. No tuge nĩ ũndũ wa mwanya mũno na nĩ gĩtĩo kĩnene, na no kĩona ithuĩ agĩkinya gũkũ tũgĩkorirwo tũkĩmũhe gĩtĩo o kĩu gĩkĩarĩria bunge ya bũrũri. Ti kaũndũ gakoragwo karĩ raithi o ũguo atĩ mũgeni wothe oima na nja igua nĩ arenda kwarĩria bunge akarĩria aca. Nĩ kaũndũ ka mwanya mũno na gũgĩciria gĩtĩo kĩu nĩ gĩtĩo kĩa mwanya mũno. Tũgakĩoka nake president witũ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, ndĩrakĩigua nĩ akorirwo akĩnyitwo ũgeni hĩndĩ ĩrĩa magĩkorwo magĩkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa bũrũri wa Tanzania. Onake nĩ agĩkorirwo agĩgĩtuo mũgeni wa gĩtĩo arĩwe ũgagĩkorwo hihi akĩhumba riri mambura macio mao. Tũgakĩona thirikari witũ na bũrũri wa Tanzania nĩ anjĩrĩria gwĩcokereria ta ũrĩa akĩhanaga na harĩa kabere. Nĩguo. Haya, nĩ twambe tucenjie gia nini tukorwo tũkĩnengereria mwaro mũndũ witũ Ken Maina the boxer, njamba ya kũrĩa kaunti ya Murang'a ndikĩmũranagia nĩkĩ akorwo agĩtũhanyũkia iharo-inĩ agĩtũmenyithie hihi nĩkĩ atũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mathako. Karibu Ken. Rĩu agĩũkaga kanjĩkĩria taritari atiganinga nakĩo haha akiuga haithu. Ũmũthĩ ndĩrona magũrũ mathe ndiramenya kana nĩ kũma itanoma. Karibu Ken, ũtũtware iharo-inĩ.